Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nawe hinya wa Ngai ũrogũtongoria, wega wa Ngai ũrogũtongoria, Ngai witũ arwĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩega nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai mũno na gũtĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime o harĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ na nĩ tũthiĩte wega, na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ wa kũguũrĩrio. Ngai witũ no atũthomithĩtie maũndũ maingĩ, na Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, chapter ĩrĩa twathiĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ, verse 1. Rekei tũthome. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa mathathayagia Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũmenye nĩ ameririe kabuku haha na kamũrũrĩra, rĩu ningĩ nĩ atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore thĩinĩ wa Ezekieli 40. Tacoka na thutha hanini ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 40. Nĩ humbũrĩtie na no tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekieli Zekaria 2 tũigue nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na handũ ha kwambĩrĩria raini ya gatatũ, tareke twambĩrĩrie raini ya mbere nĩgetha ũnyite ũhoro ũrĩa Ezekieli nake aheirwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma nginya verse 4, ũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo, o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio, mũthenya wa 10 wa mweri, naguo nĩ mwaka wa 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahũrirwo rĩ, mũthenya oro ũcio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, agĩkĩndwara o itũũra-inĩ rĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ, ngĩkĩigua na cioneki, ũthikĩrĩrie mũno, cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu
ngiona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Ũyũ nĩ Ezekieli. Nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu no wambĩrĩria na atĩrĩrĩ, hagĩgĩkorwo he mũndũ ho na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Na hau ũkururĩre, mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie, na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũgũta ona mũrangi wa gũthima naguo na guoko agĩkĩrũgama kĩhingo-inĩ. Nĩwona ũhoro wa mũrangi no wacokerwo haha nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguire na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua mũrũ wa mũndũ? Bwana asifiwe sana. Ũmaige ngoro-inĩ yaku. Ugai ameni. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nyũmba ya Isiraeli ĩtharĩtwo na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Isiraeli ĩhĩtĩtwo na mĩena yothe, nĩgetha yumbũrĩrwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha ĩrwo maũndũ marĩa Ngai witũ abatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcoka ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 2. Ndĩrenda tũnyitithanie mabuku macio tondũ nĩ tũthomete mũno mabuku maya na nĩ tũĩ wega ũrĩa maroiga. Tareke twambe tũrĩkie kamũra-inĩ ga kana, tũcokere kamũra-inĩ ga kana nĩgetha ũnyite tũgĩthama hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguire na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 5, no ngwenda tũkinyie hau kamũra-inĩ ka 4. Na atĩrĩrĩ, kwarĩ rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba ĩyo rwamĩrigicĩirie mbarĩ ciothe. Nake mũndũ ũcio anyitĩte mũrangi wa gũthima na guoko. Ngwenda tũcoke ũhoro-inĩ wa mũrangi wa gũthima na guoko gwake wa mĩkono 6, na mũkono o mũkono waguo ũkaraiharaiha irata rĩmwe gũkĩra mĩkono ya ndũire. Nake agĩgĩthima wariĩ wa rũthingo rũu, naguo ũgĩgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe. O nakuo kũraiha na igũrũ agĩgũthima na gũgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe o naguo. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũre mũno. Ũhoro wa gũthima itũũra, ũhoro wa gũtuĩria hekalu, ũhoro wa kũnengerwo mũrangi. Bwana asifiwe sana. Mũrangi ũrũgamagĩrĩra mũthĩgi, no nĩ ũkoragwo kuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte na ũkĩonania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
Nikio wona thirikari niruaga na aria manangaga mirangi ona mabũrũri ma nanja maria me mirangi minene na mĩarie tondu kuri gituikaga mbaũ na igathakaria kũndũ mũno. Mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno, no thĩinĩ waguo rĩ, ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũminaga mbara na nĩ ũminaga thayũ. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũmenyo na nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũtaũku. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ wega wirorere maũndũ na maitho, mũrũ wa mũndũ, no meiguire na matũ. Maũndũ marĩa ũkwĩrorera na maitho na marĩa ũkwĩiguĩra na matũ, maũndũ macio maige ũmatwarĩre nyũmba ya Isiraeli. Nikio nake Johana ũndũ ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wake nigetha ume na thĩinĩ wake ũrĩa Jeremia arĩtie. Na nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia, nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia cigana. Ume na thĩinĩ wake nigetha uhe mbarĩ ya Isiraeli, ona uhe andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte, nigetha maigue ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo, na nigetha mataũkwo nĩ ciathĩ cia Ngai na mwaka wa Ngai, nigetha mataũkwo nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No rĩu tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ, hau nĩho itarenda tũũre mũno, tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ Johana arĩkia kũmeria kabuku na gekanua-inĩ thĩinĩ maandĩko moigĩte gacamaga ta ũũkĩ, no gakinya nda gakĩmũrũrĩra mũno. Ũrũrũ ũyũ akĩrwo no nginya ũrekererie na no nginya athiĩ akarathĩre Aisiraeli na arathe rĩngĩ, na athiĩ kũrathĩra ndũrĩrĩ, athiĩ kũrathĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. Na andũ a mĩario yothe, githĩ tiguo kiugo gĩtwĩraga na kĩratwĩra. Na andũ aya atũmwo kũrĩo matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa meretie, matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa erĩte, no nĩ mekũigua na ingĩ ao nĩ megũtaũkwo. Nĩ mekũigua na ingĩ ao nĩ mekwaga gũtaũkwo, o ta ũrĩa ũmũthĩ gũtariĩ. Ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩrĩa gĩthikagĩrĩrio mũno nĩ kĩrĩa kĩna ũingĩ wa andũ, no ti kĩrĩa kĩna ũingĩ wa ũngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa kĩama gĩtikoragwo na ũingĩ wa andũ, gĩtikoragwo na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Ũrũrũ ũrĩa wa ma ndwamũkagĩrwo ũrĩa ũngĩciria, no ngĩkorwo nĩ wamũkagĩra kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, menya we wĩ mũndũ wa mwanya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete mũiguire wa mwanya na mũtaũkĩre wa kiugo wa mwanya, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo ũngĩthoma haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ karoiga ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na cioneki cia Ngai irekereirio ciĩna ruo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ itiramũkĩrwo. Cioneki iria iramũkĩrwo nĩ cia andũ, nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũkwambarario, nĩ mũgũtũgĩrio, nĩ mũririkanĩirwo ciana. Icio ciamũkagĩrwo mũno, ona kanitha-inĩ andũ moigagĩrĩria kugĩrĩria. No kĩoneki kĩa Ngai, thiĩ ũtigane na waganu, thiĩ ũtigane na ũici, thiĩ ũtigane na maheni, thiĩ ũtigane na ũhoi wa mĩhianano, kaingĩ na kaingĩ nĩ gũthekio ũthekagio nĩ kĩrĩndĩ.
Hii ni toigwa. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ, naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Na nĩtũririkane thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na Sefania, nĩtũthomete ũhoro wa mwena wa gũthini. Tumesoma hiyo mambo yote. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ kĩrathi. Tuthiĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, hau ndatwarwo rĩ, hagĩkorwo he mũndũ ho. Mũndũ ũyũ nũ? Na mũhianĩra wa mũndũ ũyũ rĩ, watariĩ o ta gĩcango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ciothe gĩcango kĩngĩgwetwo handũ, ona ũkĩroraga mahiga marĩa megoro, onaga riri wa Ngai, onaga ũthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga mũndũ ũcio atwarirwo harĩ we, watariĩ ta gĩcango, agĩkorwo anyitĩte rũrigi ruogũta. Ũgũta gwĩciria nĩ ũta. Bwana asifiwe sana. Agĩthima. Bwana asifiwe sana. Ona mũrangi wa gũthima naguo kwaga kĩrũgama kĩhingo-inĩ, eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩarĩirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, akĩmwĩra mũrũ wa mũndũ, teka atĩrĩrĩ, wĩrorera maũndũ na maitho, no meiguire na matũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ ekuonio matarĩ ma kwarĩria Isiraeli, na nĩtũrarĩtie ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na maũndũ ekuonio aige ngoro-inĩ. Na nĩkĩo tũrathomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩerirwo nĩ mũraika wa Ngai, mĩario ĩyo yoima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio. Ĩyo mĩthingĩrĩre, no ndũkamĩarie kana ũmĩandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma kuona, ma kwĩiguĩra na ma kũiga ngoro, na nĩ kũrĩ marĩa onengeretwo ma gũtwarĩra Isiraeli. Hitho cia igũrũ nĩ hithe. Na waigua gũgĩtuĩka ũhoro ũyũ ũhithĩtwo, andũ aingĩ tũtirĩ twataũkwo nĩ kiugo kĩu. Twĩciragia ũhoro wa igũrũ kwĩrwo ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtaũra kiugo kĩu, kaingĩ ona niĩ ndĩikie ho, tũgĩtaũraga na mwĩrĩ na thakame. Tũtigĩtaũraga twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgĩgĩtaũra twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũgĩgĩtaũra wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũcokagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũgacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Sefania kũngĩhotekeka. No Sefania ndingĩranĩte nayo mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Na nyendaga kuuga ũrĩa njĩkĩte, kana research ĩrĩa njĩkĩte, kana kũrĩa thomete nganyita, atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Githĩ tarora mũndũ ta Johana, nĩ kũnyararwo anyararĩtwo nĩ mũthamaki, na ta njĩragia atĩrĩrĩ, Johana acinagwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ na maguta, nĩgetha thiĩ gaikio gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Patmos rĩ? Ta njĩrai nĩ mũthamaki ũrĩkũ wamũhagĩrĩte na nyũngũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũrugana maruganaga na maguta. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũhũrana mahũranaga na mahiga, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa ogĩ
niguikania maikanagia irima-ini ria miruthi, no ni ugi wa thi, ni umenyo wa thi, tondu hinya wao wathiragira nyungu-ini iyo. Umenyo wao wathiragira irima-ini riu ria miruthi, utauku wao wathiragira mwaki-ini uria maikagia Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo umenyo wa thi uthiragira haria manyitira mundu wa Ngai na mamukinyia iherithirio-ini. Tari muthamaki uria wetagwo Pasuri uria wahurire mundu gwitwo Jeremia ni tondu wa unabii wake, umenyo wake wakinyire hau. Nari mugi muno umenyo-ini wa maundu, no ni mathi. Thiri cia iguru ciari thiini wa Jeremia, ona ohetwo na ndungu. Bwana asifiwe sana. Uguo umenyo wa thi he hari ukinyagia kiugo kia Ngai. Ni twanyitanira. Umenyo wa thi he hari ukinyagia andu aria mararia uhoro wa thiku na utheru, na hau mwamakinyia mutinge makiria hau. Umenyo wa iguru ukarekererio na thiri cia mugambo uria uiguite no kerwo maundu maya meigire ngoro-ini yaku, maundu maya meigire meciria-ini maku. Tariu he kiugo kingenagia muno kia Jesu Kristo agikura. Maandiko moigaga maundu maingi ma mariekaga unyinyi-ini wake, Mariamu ameigagira ngoro-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ameigagira ngoro-ini yake, na kimeigira ngoro-ini yake nikio kuona ihinda ria ugima riambiriria mathie thiini wa Kana ya Galili. Mariamu ni ari na uma ati muriu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno no agarure mai maya matuike ndibei, tondu wa maundu maria aigite ngoro-ini yake. Ari na fairo nene muno, tugithie kuna agikona uyu, tugithie kuna agikona. Bwana asifiwe sana. Ate Mariamu ni aigagira maundu macio onaga na iguaga nginya Jesu akiaria ngoro-ini yake, no ndeigagira ngoro-ini yake tumuhoe, ti tuhoe Mariamu. Ndari handu arokira mahoya-ini kwanja makwa. Bwana asifiwe sana. Ni tuhoe muriu tondu Mariamu kaburi-ini tandu aria angi. O uria Petro kaburi-ini uguo noguo Mariamu kaburi-ini, no muriu niwe wariukire akiuma kuri aria akuo, agitoria gikuo na agitoria kwa ngoma. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka maundu maria andu aya Ngai mageragira he haria makinyagio ni thi, na mo maundu maya mothe maraiga ngoro-ini maya maririo Ezekieli, maririo Zekaria, maririo mundu gwitwo Danieli na Johana, nimo makoragwo mari hinya wa thingu, na nimo makoragwo mari uhoti wa thamaki uria mari thiini waguo. Ngai witu ni mwihokeku, na nikio kuona thiini wa ibuku ria kuguuririo 8 kiugo kia Ngai kiugaga riria araika aria 7 mari na bakuri. Ni tuthomete uhoro ucio, ni tuthomete uhoro wa bakuri iyo, tugathoma uhoro wa gacuri kau kaihurite ufumba. Ngai witu ni aturirikanie na tukiigua uria muraika ucierirwo atukanie ufumba ucio na mahoya ma andu aria thingu, mwaki ugiuka agikurumania bakuri iyo thiini wa kigongona, igongona rigitikirika, araika 7 makiambiriria wira to uria ri igongona ria kuhe araika hinya mambiririe wira. Ni tuthomete tukaigua horo wa muraika uri uhoti
Muraika ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na muraika ũyũ wĩ hinya tukaigua wĩra ũrĩa arutaga, na tukamenya ngĩmũhe ũhoro wa muraika wĩ mĩtũkĩ, na nĩwe ũgũtharaga ũgwati-inĩ, ũkoigaga ndatigia hani ngari ĩtamaka nĩngĩagũtha. Nĩ muraika wĩ mĩtũkĩ ũgũtharaga, tondũ araika aya matharaga kĩrĩa gĩ kĩao, nĩ matharaga kĩrĩa gĩ kĩao. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana kana nĩ ndateng'era mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩrorera maũndũ na maitho, we mũrũ wa mũndũ, ũmeiguĩre na matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũngĩneo ya mũndũ, ũmenye ĩno no hoeire, tondũ ndĩamĩaria ĩkũrehe mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũkũrana ndũmĩrĩri cia kwanĩrĩra ona rĩera-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana ndũmĩrĩri ingĩnengerwo yaku ngũhoere wanditinde ngĩkũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ingĩneo njĩrwo njũke ngũkinyĩrie, na ngĩrwo njũke ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri nĩ harĩ ĩngĩ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa andũ a Ngai harĩa makinyagio harĩa thĩ ĩna ũhoti waho. Okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ. Stefano akĩhũrwo na mahiga, nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno mũthenya, tondũ ndĩ research-inĩ ya ibuku rĩatũmwo. Akĩhũrwo na mahiga, ũhoti wa thĩ wakinyĩte hau, no we na maũndũ me ngoro-inĩ arona igũrũ rĩhingũkĩte. Ndaramakio nĩ mahiga maya manyu, no inyuĩ nĩ mwakinya mũthia. Arona igũrũ rĩhingũkĩte, na akona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega kũiguaga ndũmĩrĩri na cioneki cia Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndimenyaga nĩkĩ ahunjia mambĩrĩria gũkĩra cioneki iria monaga cia Ngai nĩ cia thamaki. Ta prophecy iria ciĩkuo nĩ cia bũrũri, na matirathaga ũndũ ũmwe, tũtirathaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩ atũteithie, tondũ hena roho wa confusion haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na twĩtĩkĩre kuona cioneki cia Ngai. Neno nĩ commanding tone ũnyite mũno, tondũ ngwĩciria haha Ezekieli ndehingĩte, no nginya ngĩerirwo na cioneki iria kuona Ezekieli rĩ, ti cia kũrĩa na kũnyua, ti cia ngima. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahenanagia Ngai aranjĩrire, Ngai araririe, ngaigua tha nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩrio nĩ Ngai na manaroho na mabiũ kũna, no nĩ kũrĩ andũ metũmaga na andũ maiyagĩra. Na nĩndamũthomeire ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra cioneki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ no ũririkane nĩ Jeremia cigana. Na ũhoro ũcio Isaia he handũ aũkuĩtĩte na njĩra ĩtarĩ ya warie mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners magĩũka gũkũria Ngai aroiga atĩa rĩu thĩinĩ gũkũ, akĩenda gũkũhĩngĩca. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha thiĩ agatware ndũmĩrĩri.
na wandu aria me thiini wa cioneki-ini cia Ngai tigagai gutwika atana na maundu ma thiini ni mukwininithia ta munabii mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu anabii athuri akuru ni waingi gukira anabii a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ni kuri na ruirigo rwakitwo na kuja ya nyumba, na ruirigo ruru rigiceirie nyumba yo, rurigiceirie nyumba yothe, rurigiceirie mbari ciothe. No ni hari na mundu handitwo urugamite na murangi, na ndakwira atiriri murangi ni rugamaga mbara. Ungikora mundu ugithima gwake, ungikora ni mundu ugithima gwaku, tene Ngai wakwira igukorwo ari mbara ndito. Uguo murangi umenye ni mbara ya kiroho. Na riu kuigwa andu ningi nimambirie kurotana mirangi, mambirie kuga ningi me mbara-ini cia kiroho, tondu uguo niguo kirindi kihana. Mwathani witu atuiguirire tha muno na Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ. Gĩtũũro gĩkĩ gĩakĩtwo mwena wa gũthini nĩ kũrĩ itũũra rĩgwetithanagio na ũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ itũũra rĩohithanagio na ũthingu wa Ngai, nigetha mũndũ ũrĩa mũthingu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ example nyinyi, kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, na ngĩona mũtumia ũmwe mũrwaru mũno wabataragwo mahoya. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩetagia tiga mahoya, na harĩa rĩ tondũ arĩ mũrango-inĩ etaga mũndũ o wothe ũrahĩtũka, ndagũthaitha wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũka ũhoere, nginya ũkaigua tha. No ũndũ ũrĩa wamakirie tondũ nĩndagereire hau, niĩ ndanjĩtire ndĩmũhoere, ahũthĩrire ciugo ici, nĩ wakinya, no tiwe ndathiĩte kuona, ũguo nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndakinya. Tũkĩhoya nake one gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, he ciugo erire Ngai, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ oima mũnyotu, nĩ anyotoka ngĩmaka. Mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ ekwagagĩte no nĩ akindĩria. Ũngĩenda kũnjoya rĩ, njoya. Bwana asifiwe sana. Ngĩona ng'aragu na ngĩona nyota ĩ thĩiniĩ mũno, mũndũ ũkũbataraga tu o tũmaĩ tũhehu e muoyo, amũkundie tũmaĩ tũhehu e muoyo. Na andũ arĩa etaga ũkai mũhoere nĩ moko maikagia, tondũ moigaga nĩ kũgũrũka. Tondũ mũndũ akĩrĩ thibitarĩ rĩ, angĩgĩta o mũndũ wothe amũhoere githĩ ti kũgũrũka. Thĩ ĩkinyagia ũhoro hau, na thĩ ĩtuaga cira ũguo. Na tondũ ndakĩrĩ rumu-inĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na malaria rĩ, cira tũhiũhaga gũtua wake. Oigire mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara rĩu, na ruo rũingĩ mũno.
oima munyotu ni anyotoka ni kuiguaga ni ndirenda undu nigetha ngikorwo ndigutwikania muoyo-ini uyu ndwikanie utheru-ini wa Ngai no thingu-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri maundu mahithe mabataraga gwikirwo hinya ni kiugo kia Ngai. Ona we kwi hindi uiguaga kwaga gukaigua ni unyotire nduramenya uria urenda. Kwi hindi uiguaga gucayo kaigua gucakai kaigua to gukua ndagika-ini iyo ingi. Mundu wa nathini ni akoragwo na nyota sana sana angikorwo oimiranetie ngoro na Ngai. Thindi makaga. Mundu uria makaga ni uria wina nyota wa kiugo kia Ngai na wina maundu mahithe ngoro-ini. Ubataraga o kuigua cioneki cia Ngai, o kuigua mugambo wa Ngai. Na haha ni haritu na ni haugi. Kwende ukirago kaigua ngoro yaku ni irabatara kunyitirirwo kiria gi thiini wake. Na kwi hindi ungikirwo guo igue wi njaga. Tani kwi hindi ngirago ngaigua ndiri na andu maranyitirira mahoya-ini. Ukaigua ndwaya Haruni waku na Huri waku ni anogu. Na hindi niguo tunganaga na tumathina ukarigwo tumathina tu twambiriria niki ukaigua ni urenda gucaria ni uranyota. Bwana asifiwe sana. Na nduranyotio ni mai maya ariu na reithe witu. Nduranyotio kana ndurahutio ni gia kuria na gia kunyua. Ni urabatara mundu waku wa na thiini gwikirwo hinya. Ngai witu ni mwihokeku. Nidirikanaga muthuri mwe wahurukire the late ithe wa Lecho Sebesh Mbogu wa Marioni. Kwi hindi okire kuria njatha-ini akinjira mutungatiri nyuma thibitari na ngwendaga o uhoere tu. Uhoere na uhake maguta na ti wa kanitha itu uririkane uguo njiganire. Bwana asifiwe sana. Na uhe tumai twaku turio nyuaga kigongona-ini ukihunjia. Icio nicio ciugo iria hutherire. Tumai twaku tuguhunjagia uigagirira hau tu twa kigongona ni tuo ndirenda. Ngai witu ni mwihokeku. Tukihoya twarikia kindu rakinjira hari undu utekite nduhete mai ma kigongona ni urutani ukoragwo wi thiini muno na ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame. Bwana asifiwe sana. Unginyitwo ni murimu wa Ngai kana ni ndwari ya Ngai igutwarithagiria o roho-ini mutheru na haha thikiririe muno. No murimu wa ngoma wendaga kwigera ngero na kwiuraga na kwinina. No murimu wa Ngai kana ndwari ya Ngai ukoragwo wina thayo wa Ngai, ukoragwo wina gikeno kia Ngai, no ukoragwo wina riri wa Ngai. Tani ukarora ona kaingi atumia aria akuru makureire kiugo-ini kia Ngai kana athuri aria akuru makureire kiugo-ini kia Ngai matiaragia matuhu na matiaragia irumi. Ngai witu ni mwihokeku. Na nikio kuona he munabii wa Ngai witagwo Isaia ni ukunjira atumitwo ku. Ndumiriri iria atwarire gitanda-ini atwarire ndumiriri ya Ngai. Murehero wa ndumiriri ndamakire ni gikuo. Ndoigire ongererwo matuku tondu ni etigira gukua. Unyite muno. Erire Ngai njagite kaundu kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Njagite kaundu kamwe kega ndaneka. Ni maundu maya macioneki cia Ngai. Ni maundu maya urerwo uige ngoro-ini ni manyotaga.
ni mahotaga. Bwana asifiwe sana. Ni mwacokia wega, ni ndona mutiri toro. Ngai witũ mũrathime. Andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo me ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro ici ikĩnyota. No kaiguaga mũndũ onona tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Mũndũ gĩtanda-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ makĩyohaga itambaya, kũrĩ andũ mohaga iremba. Wona gĩtambaya gĩa kanitha ndagũthaitha ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo Theophilus Church, we mũndũ wa Theophilus ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩa mũndũ wa Guild ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo CWA SOA ũkaũhoere. Tondũ he handũ ũrenda gũkinyia nyota ũcio waku. He handũ ũrenda gũkinyia hoteo yaku nĩgetha iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩmo maũndũ marĩa tũrerwo twĩiguire na matũ tũmaige ngoro citũ. Na tũmamenye na tũmataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũrĩ wathiĩ kũrora mũrwaru arĩ guka wanyu, arĩ baba wanyu, arĩ cũcũ wanyu gĩtanda-inĩ ona mũciĩ, ndarĩ ũndũ araria no kiugo kĩa Ngai. Niĩ rĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ngoro ĩno yakwa ti ndwaru. Ĩno ngoro ti ndwaru, nĩ mwĩrĩ wĩ mũrwaru. No ngĩarakwĩra nĩ ngũkua mũgae mĩgũnda. Mũkarumwo. Tondũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie hau nĩ thĩ. Na thĩ ĩkinyagia mũndũ harĩa ĩngĩhota. No igũrũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩacio. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thiri ĩtonekaga na maitho ma mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo ũhoro wa mũrangi ũyũ wanengerwo mũndũ ũgwĩtwo Johana. Reke tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ 11. Tũtikwamba gũthoma thĩinĩ wa Zekaria 2 tondũ tũthomete mũno ũhoro wa Zekaria tũkĩaria ma. Na no ũkũnyita ũhoro wa mũrangi. Iyo Zekaria 2 no wĩthomere na nĩ wĩthomagĩra, nĩ tũmĩhũthagĩra. Ũguo Ngai witũ akũrathime. Na ũngĩkorwo waingĩra ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ waku hihi no tũhutie Zekaria 2 twagĩa na ndagĩka, tondũ no ũkorwo wĩ mũgeni ũtagwĩciria andũ othe nĩ aitũ, no nĩ kũrĩ ageni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Na nĩ waigua nake mũndũ ũgwĩtwo Zekaria kwĩ maũndũ erwo aige ngoro, aigue na matũ. Kwĩ maũndũ Johana ũyũ arerwo, we maũndũ macio ndũkandĩke we, makinyie hau, meigĩre ngoro. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ kũrĩ maũndũ maku wĩigagĩra ngoro ma ũũgĩ wa Ngai, momenyo wa Ngai, motaũku wa Ngai. Ona niĩ kwĩ maũndũ ndĩragwo ũguo ngona maya reke ngire namo. Na maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ thĩinĩ wa Isaia 42. Jakubu rĩ aikaraga te gĩtumumu. No ndungata yakwa ũngĩhana Jakubu, no tariĩ ta Jakubu. Kwĩ maũndũ ũrona no kona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega, no ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa twarĩ Njatha-inĩ nĩ njũĩ no mũndirikanie twathomete Isaia 42 ha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi
wa guthima uhana ta ruthanju ngirwo atiri ukira ugathime hekalu ya Ngai ona kigongona nakio na ugere aria marathathaia Ngai kuo umathime umarore uguo magere uguo mathime na ratiria maitho na maitho ma kiroho umenye marathathaia Ngai ri kukuo teke tuthome kamuraini ga keri Bible yakwa ya ready muigire kupuro haya nario itheri lilia leja ya hekalu tigana nario duka lethime amunirire kereirio ndurire. Bwana asifiwe sana. Haha heno rutani ungi gwenda twirute nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42 mieri 42 ri ni miaka igana mieri 42 mwaka mukoragwo na mieri igana okay uguo ni miaka igana. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa itheri riria rija ya hekalu. Hekalu ni ki? Bwana asifiwe sana. Akirwo tigana nario. No menye mundu riu ni hena kindu kiramururira nda. Hena undu uramuthukira nda. Hena undu uramuria na thiini. Bwana asifiwe sana. Ndukarirathime amunirire kereirio nduriri nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42. Bwana asifiwe sana. Mieri 42. Mieri 42 ri ni miaka igana? Kana ti mieri 42 haha 12 times 3 Ngai ni akumuteithia ni mugwika mathabu kahora tondu ndona aja itaraheanwo ihanaine no ni ngicokera nigetha unyite nario itheri riria rija ya hekalu tigana nario. Wathie kugera andu aria me thiini wa hekalu ndukarithime amu nirirekereirio nduriri nacio ni ikarirangiriria itura riria itheru mieri 42 42 months. Teke twandikirwo na githungu tuone kana ni tukunyita kana tataikorokia thi au kulia. Bwana asifiwe sana. Turari uhoro wa 42 months ugaiteri by 12 ri iroka ki andu Ngai mwathani arogocwo. Tareke tuigire kamuraini ga gatatu nigetha uigue unyite no understand na ningetikiria aira aria akwa eri marathage uhoro matuko 1000 ndakwira ntoigira mathabu-ini na 200 ma 60 mehumbite makunia matuko maruo matuko ma kieha. Ngai witu ni mwihokeku. Heru boto inaga tene noroinitwo ni muthuri murata no twikane akendeire muno. Elija kiuma mucie arina kia akira andu othe muri njethana mutinyone nigukugia ng'aragu ya miaka 3
na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Nitugucoka twicirie uhoro wa mundu ucio wa Ngai wetagwo Elijah, na ndakwirite uhoro ucio atagikorwo ni uriganirwo. Elijah kiuma mucii ari na kieha, akira andu othe muri njethana mutinyone, ni gukugia ng'aragu ya miaka 3, na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Riria macemanirie Elijah kiuga, haho thikiririe muno, ona nabii macemanie kirima iguru. Riria macemanirie Elijah kiuga, riu ni tukumenya Ngai wa mani uriku. Anafia ya marerwo ri, umenye mundu gwitwo Elijah ari nao kirima-ini, no akigia na ugi wa kumagayania, akihakania hekalu ya Ngai na akihakania hekalu ya daimono. Johana na akirwo utigithukania andu aya. Bwana asifiwe sana. Nario itheri riria rinja ya hekalu tigana nario, ndukarithime amunererekereirio ndurire cia Elijah ikeigwo mwena uyu nigetha utaukwo, na nabii Elijah makeigwo mwena uyu. Na tondu mena thiri cia iguru, tondu Elijah na thiri cia iguru, neno ndu wikithirite thiini wake wohonokio, etia mwaki ni wokire no gicina kigongona. Nitugucoka tumenye uhoro wa mundu gwitwo Luka kuri undu waritie thiini wa ibuku-ini riri, na Ngai ni egututeithia tugithoma reference icio ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Nario itheri riria rinja ya hekalu tigana nario, ndukarithime amu nirirekereirio ndurire. Haya, nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42. Haya, nani nigetikiria aira aria akwa eri marathage uhoro matuko 1260 mehumbite makunia. Teke tuthome kamulaini ka kana. Acio no mitamayo iria iri ona miti iria iri ya kuhangirwo matawa, iria irugamite mbere ya mwathani wa thi, iria irugamite mbere ya mwathani wake wa thi. Bwana asifiwe sana. Tathoma kamulaini ga 5. Na mundu o uriku enda kumeka uru, mwaki ukoima tunwe-ini twao ukamanina thu icio ciao. Na mundu ona uriku angikenda kumeka uru, no nginya oragwo oro uguo. Iki kigo kirituhire no githinie wa Roho Mutheru. Tathikiriria uigue kamulaini ga 6. Omena uhoti mahote kuhinga iguru gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao, ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame, na mahurage thi na ituhuhu o ririku o hingo iria mangienda. Kwi hindi imwe bururi wa Kenya wahurirwo na ituhuhu. Andu aria mathomete muno uhoro wa science, ni ndendete science muno, no ndonire ndathoma muno ni nguruka, mutingionire mundu wa kumuthomithia kiugo kia Ngai, uguo ni ndatiganire nayo, ndamitigire standard 2. Bwana asifiwe sana. Ngiona ndiradeithia. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya mena hinya, na andu aya no moke haha itura riri ria Ruiru
magutheitu na uge wao kure mbura makienda kugacirithia unene wao na akorwo he mundu na marihagwo mbeca nyingi muno na nigetha mwitikie ndi wa Ngai munene ambararia imoko na iguru tuhoe kure iturika guthwo na njira ya ugi kuhindi gwekirwo guo rimwe bururi-ini wa Kenya na no mutumia akwa ndaguririe ngimwira macio ni maheni ni mandiko marahinga thiini wa kuguriria 11 gutiri mbura yo ira ya Ngai iyo ni ya mundu na andu magikena makihura ruhi Kenya tuiguirire tha gucokerere kamuraini ga gatandatu igue na ga gatano na ga gatandatu na tutigutengera tuguthoma haha wega tutigira ni twarikia wega nigetha tunyite tondu hena maundu maingi muno ngwenda tumenye umuthi ndingiaria maundu maritu muno na mundu ona uriku na mundu o uriku enda kumeka uru mwaki ukoima tundu-ini twao ukanina thu icio ciao na mundu ona uriku angikenda kumeka uru no nginya oragwo oguo ndikamuraini ga gatandatu o uthikiririe na o eno ya umenye ni ya capital letter aciangi o mena uhoti mahote kuhinga iguru ugai emeni gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao na nikio twamba gucoka na haria hanini uhoro wa mundu gwitwo Elijah ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame uhoti ucio wothe menaguo na mahurage thi na ituhuhu oririku o ihingo iria mangienda. Bwana asifiwe sana. Nitukumenya aya nia nitugutaukwa aya nia mena hinya uriku mena uhoti uriku na ni waigua nginya mena hinya wa kugarura mai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ka mugwanja ka uira na riria magakorwo marikitie kuheana uira wao nyamu iria ya kwambata yumite irima-ini nyamu iria ya kwambata yumite irima riria ritari gituri ni kamonia bara imahote imorage. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima ona Danieli nionirie githukia ciathi cia Ngai twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Tathikiriria tondu nyamu ino riu ndiriraringwo na irigita ria gikuo nyamu iyo yari ya mbere kiringo irigi ria gikuo na riu ningi ni honu mundu uria mugi ni amenye twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Tathikiriria uigue hari uri na refu iria Ngai akuigite na refu iria Ngai anjigite kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana makuranage urathi wa Danieli na kuguririo twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima ona Danieli nionirire githukia ciathi cia Ngai twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Nyamu iyo yari ya mbere kiringo iriga ria gikuo. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria ni twanyitanira
ngwiciria nĩ tũratwarana na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma haha 11 kũguũrĩrio nĩ ritũhaga ũtangĩguũrĩrio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũngĩmenyita ndũngĩmĩtaũkwo ona nĩ taũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ taũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ haha rĩu yambagĩrĩria rĩu na ndakwĩrĩte tũgĩkinya 11 yambagĩrĩria rĩu kũhana rĩu mũthuri mwĩkindĩru ũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ wendwo ũmenwo ũnyũrũrio nĩ thĩna wa arĩa marakũmena. Bwana asifiwe sana.